inasema wewe ndio kimbilio. Kaburi-inĩ gaka ka mũingĩ ga South Cemetery itũũra-inĩ rĩa Kisulisuli gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Gũkũ nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Hannah Waithera Muthee ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ ekinaĩ agĩtwara kĩmanjĩka kĩa 250 bengi kuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa ararutaga wĩra, na thutha mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũkorwo ũrĩ mũharatĩ-inĩ wa mahiũ mũgũnda-inĩ ũmwe wa nyeki barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Njoro. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 na nĩ atiga kana kanini, na gĩkuũ gĩake ti kĩa mũtino kana kũrwara, nĩ gĩkuũ gĩa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo na akonekana arĩ mũtĩ. Nakuru twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa ũhagoku wa ũgitĩri, na nĩ tũkũhoya o tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai thirikari ĩrute wĩra wayo ũrĩa wagĩrĩire wa gũtũhe ũgitĩri. Gĩkuũ kĩa Waithera rĩ gĩkuũ gĩa kana rungu rwa ciumia 2 kĩrongoreirie aruti wĩra nduka-inĩ cia M-Pesa gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũthenya wa ira igoti rĩa Naikuru rĩgĩathana mũthuri wa Waithera gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero thikũ 14 agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. The respondent shall be detained Nakuru Police Station for a period not exceeding 14 days from the date hereof. The investigating officer is directed to ensure all investigations are conducted expeditiously. Andũ a bamĩrĩ na arata rĩu matigĩtwo na mwĩhoko kĩhoto kĩa Waithera nĩ gĩkwenjerwo na njĩra ĩgwete. Gũkũ maabitha a ũtuĩria makĩendwo gũthuthuria mbica cia CCTV barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kuma nduka-inĩ ĩrĩa Waithera ararutaga wĩra nginyagia bengi-inĩ ĩrĩa atwaraga mbeca nĩguo cionanie harĩa anyitĩirwo mĩgwate na nĩ acio mamũnyitire. Ũndũ twĩkĩrĩte kĩeha mũno taikaria Naikuru tondũ mũirĩtu ũkũratuĩka anyitĩirwo mĩgwate gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũndũ kwĩna CCTV ingĩhota kũbuatĩrĩrwo mũno makĩria na ihote kuonania ũmwe wa maũndũ maya na amũnyiti mĩgwate nĩa. Thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũhe ũgitĩri tondũ twĩna haki ya kũheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũkinyanĩire nĩ thirikari ya Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.